Ndakwithia munori wa Jung'wa Diaspora Television maritwa makwa njitagwo Karaja wa Mungai mumemerekia wa Jung'wa Diaspora Television ningira muno riria ngwaria na inyu mugaithike haria muri masabiki makwa mothe Facebook YouTube inyu muhete subscribers cianyu ngacokia ngatho ratakwa murathimo muno haria mukiri riu thiaga ngiaragia ndagia kaundu ngaria ngacenene kahani ndi mucenene kiaga ndikanua kaingi muno akwenda kuhe andu tumaundu ni undu wa muture no muture naguo ni uthia ukirituhaga andu makiona atari ithe ukora ni kurituhire biu na mukarigagwo niki kurarituha tondu andu aingi matimenyaga utangimenya kaundu tondu ni ona tene ndeto ciahitukagirio uguo na kamuhuhu kirira tukerekana uguo turugano riu nginya ndeto igakituika ta cia kihe hanini wakuigua gikuyu akaigua na wakwa kuigua agikara tondu kukiri obura matona riu no gukiri akaundu kanini ndenda tukiaria na nijwe gutiri utoe ati muheani aheanaga kiria kiri nakio tondu utakiri gya kuheana ndukiri kindu no riu kiria ndenda hihi gukiaria thutha wa recharge yakwa akaundu karia ndenda kumuikiria nijwe gutiri mundu utari nako ni ati uru wothe mundu ekaga nduriganagira kauru gothe ongeka mundu geciria ni ariganagirwo aria na muthikiririo wega muno masabiki makwa tondu ni njui aingi ni mathikagiriria na makahega comment kega ngakena tondu ndihota kwaria muno no ni njenda kwaria ka point uguo ongeka mundu kauru ona mucemanagia nake koiga ona ndiakoriria kinywe cai ndagingurira ona ndiamukombire mbeca ndihire mwana thukuru ndangindihira ndugakiurie ndiha masabiki yakwa ndakorwo ngienda kuma ndaigati ni mwire ngijaragiria kari no kuri ni kugite kaho ngikia maitho uguo ni ukuona kariera kau gakirite ni kaho karenda gutuhobaniria atondu aikara ngiuga no ngua ka video tumango tugakira ni ndagiria andu akunjoera video andu awira ni magire ngakiuga YouTube ndi na mathina gwikara uguo mwiragira icio nguru ndakigia ihinda ngagikia keru nginya itua ria Ngai rigikinye akihe mundu uguo akiruta kawira nake hihi agikindeirie ti hau tu mareke tucoke haria tuma ndi ati ungigeka mundu uru ucio nduriganagira mundu aturaga ririkanaga no kiria gikimakagia ni ati ungika mundu wega uriku kana uriku mundu wa thekiriganiro tangiri ariganagirwo kahinda kanini riria ningi agitanaga thina agakuririkana riu ningi kuga ukwira riu ndukundeithia handu haria riu ndimutindikiririe muno no korwo ni kauru wa mwikire tamaka na igutura wa gucambagia no wegore gakuririkanwo niki au niho nyumanaga kondi kau ati wegore gakuririkanwo niki mundu rimwe na mwagicamania kwe na wanjikire wega riu ona to tugitonye haria ukinywe gacai ko gaikia kugurire tamaka taithu andu a diaspora ngathiu kana kaitwa kiringeire irima irio koiroge kana ni atia kana ni kihonge twahitiri atio no gika mundu wega ati wiciritio no murata na mukara Kenya na ndekwiruta ho kabo mwiraga ihi gacai tondu ringire ana ndugikire ka mundu arute 20 ahunjage igana riake hau atigagwo atakiri ukiri na kanya na ngiri ni no hunje ngiri yakwa gire cai akaige igana no kwirihia gutiri tamaka matirihagia ni hari ndaiga timwire atiriri uru ni uririkanagwo no kiria kiega ndwekaga mundu uru ahota wekiraga oro uguo oki nigetha weka kawega kau kanini weka gatakaririkanwo Ngai agakuririkana hau Ngai akuririkanira ri mundu uria agathukathukio ringi akaririkanaga ni ateithagio nawe wa mauru ri we uturaga uririkanaga kauru utige kuririkana kauru ririkanaga nawe kawega kamungika mundu itondo nawe ungiona gikwo kauru na ringi to kwenda ringi no mathenya ringi no hoe kindu woneta na kuha mundu endewe akorwo ndai na kindu kana ndana kuti utoru mutikire ko na mutithire mukiri kombaneire nake kiria kiuhi ni kuhinga kamundu kuhinga mundu ni mwarikanire ke kaundu ni wale bia ciake ni mwarikanire ko no akomba mundu no akumreha ni wora no amutunya no kumuhenya ucio ni uru munene muno tondu ucio uri wagikora tumahitie tatu tumaundu tatu mainda kauru gatariganagira ri itondu uru ucio ni anjikire no gutiugaga ati ndekiwo wega
ati athie akiganaga mundu wa mwikire wega ni umwe thiini wa igana uguo he 10,000 riu gwenda gwatwaria uguo ndienda kwaria muno tondu riu ndahota kurwo ni ndirahura andu amwe no kaindi kihuraga nie njaragia matondu ithu twi diaspora ngani twaringeire iroge hihi twiko ni kihonge twakihitirie tukiringa thi no Ngai no agiturathimaga na gutikiri bara muri aratakwa muriega mundu aigua kabidio kau acie ingi no kono agereire hau na riu ukiririkanaga maundu mothe niguo ndienda gukuruta kauru kau wekirwo ni kariganire uririkane mawega nigetha uthi na mbere na gukura na reciria riaku tia gwikuirwo reciria ni mundu ati no muhaka ugiteithio aca wateithio rimwe teng'era aheo kanyamu ni mundu umuthi tia kumuhoya rucio nake ringi no akiage na ugitarage uheana ite maigana tondu andu aria nao ahoi matiheanaga atura mahoyaga na matiheanaga anyway na tigukimacambia no wega ringi ona gugitua ugagitua suja rimwe ukaiga ni ukuruta mbia Kenya kari gani inywe andu akuririkana tumauru tumweheriai no ni wega ringi na ringi ukiririkana nigetha na andu agike mundu uru ucio riu gagikorwo kirio mundu mwega murathimo mukiroragira kabidio gaka na we utakiri watu wa subscribe yaku ndugutuhe umuthi ga subscribe na nesale tia muhoire hau ga subscribe mwena wa Facebook ni hoyaga kundu guothe tondu kiri wanyu ndikionje kenyu kana teri macigo makwa ni makirite matirahura muno ni ndiramaririirie thuri magucoka micii kahora makiruta bunjo no gutikiri bara na makiroro matiakirehe mutu mwarehe mutu ngoro makurehe mutu ngana kaundu kangi mwakirora hau atigakihingicane ne nginya mwakaidi mwikiende to hanini mwikanirie tumiari uguo ndeto icio kware horo gitahi bara egwague ni wamenya twaririe ni ndire ha mutari nyambe ngiguthuke handu thithia mwira kaundu ka ndagika 5 gakodi ati uru nduririkanagwo wega nduririkanagwo ure waneka mundu amaririkanaga mauru na nikio mugikuigite ati mundu ndaririkanaga maheo no maimuo wona iti no tiganu maheo ayo kindu ni mundu ndungiririkana no ahe no waimuo nduririkana ni uheagwo na inyumu ni ati mutikigarure kai muguturo undu umwe handu hamwe mutikinyukie kari gani rathimoi andu aitu rathimoi muno rathimoi